Mutongoria wa bururi aheanaga State of the Nation address. Gavana wa Nyeri mthenya wa muthia okoro aheana State of the County address uria county ya Nyeri ikoretwo igiikarite na nikio ndina speaker wa bunge ya county ya Nyeri etagwo John Kagucia na ringi speaker ugikorwo ugikitariria mwiroreri wa Kameme TV ukigeithagia Maina wa Kihumo mutiirigaine ucoke utwire hihi niki twerigira gukorwo tukiigwa muthenya wa umuthi kana miaraho ya umuthi kuma kuri gavana. Thengio muno nĩ ngeithi Maina wa Kihumo na ngeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV na muthenya wa umuthi otoria turonire mutongoria wa bururi akiheana national address, State of the National Address, umuthi nario twina State of the County Address, na ino ni ikinya rimwe ria kindu gitagwo accountability kana uigirereki kuri andu a Nyeri uria guo governor naguo hari andu a Nyeri na uigirereki uria guo uheanitwo ni gatiba ya bururi ati no nginyanagia oro mwaka ugacokaga kuri muingi ukamera maundu maria mwikite na maria muratanya pia gwika. Koguo muthenya wa umuthi nituko tugieterera tuone governor agitutariria maundu maria mothe thirikari yake ihotete gukorwo igika thiini wa county ya Nyeri na maundu maria ihotete ku achieve na maundu macio ni maingi na koguo munene wa county itu ni ukorwo agitariria maundu macio mothe na ningi ndiramenya no agukorwo agikigweta ati ona county assembly ya Nyeri ni koretwe ri no nyitaniri munene na itemi nene muno na kuheana utongoria wagireire nigetha county ya Nyeri ikorwo igithie na mbere na maundu maria maronekana maria mekubatarikana. Ndireterera pia governor wa Nyeri ni ekugweta na uge ati counties itikoretwo ciamukirite kigena ikiothi wa na mbere kuma mweri wa mugwanja nginyagia thaa ici na koguo mundu wa Nyeri uri handu erirwo kabarabara mwaka uyu akorwo akimenya ti county regete na ti governor regete kumuthondekera na TMC regete kumuthondekera kabarabara kau ni mbeca itari iratumwo kuma Nairobi kuma July kana kuma mweri wa mugwanja nginyagia thaa ici na ni turagieterera ati mbeca icio ni igugitumwo ihinda ritari kuraihu na nigetha maundu maria mothe meranirwo mwaka uyu ona mo mambiririe. Mugaro na miaka yengi bona speaker ni ati mwaka ucio ngigutia na murimu wa COVID-19 no thaa ici maundu ni macenjetie na maundu moete mwerekero ungi mweru kuma riria COVID-19 yakorirwo ikiingira bururi-ini hihi na ninge bunge ya county ya Nyeri ni koretwo ithakite kana igiplay a very big role wakinya ni COVID-19 hihi tukinyite ta county uko twiharireirie. County ya Nyeri, county assembly ya Nyeri ni koretwo yete utongoria munene ma na igakorwo igithondeka ona bill ya guteithiriria uhoro wa kuhurana na murimu wa COVID-19 bill ria yetagwo COVID-19 and other highly infectious diseases response bill 2019 na bill ni yahitukirwo na igitwika watho na ni wa guteithiriria county ya Nyeri kuhurana na maundu macio. Ningi o county no assembly ni yaheanire milioni 30 cia guteithiriria kuhurana na murimu na king'uki gia COVID-19 na mbeca icio ni ciatumirirwo gukorwo ikigurira arigitani PPEs ona nginyagia ona indo cia kwigitira na ningi county assembly ya Nyeri ni koretwo igithii na mbere na guthuthuria uria mitaratara wirathii na mbere thiini wa mathibitari mothe na igakorwo ikiruta report na report iyo yawe igakorwo ina recommendations 15 na recommendations iria cio thaa ici ikoretwo igiko implementation na niturakena tondu riu high flow oxygen kana bulk oxygen ni koretwo igikirwo mathibitari-ini na riu irathi na mbere na gwikirwo kura Mount Kenya na igekirwo kura Karati na thibitari na niturona undu ucio ni uguteithiriria arwaru a murimu uyu wa COVID tondu ti mundu wothe urarora COVID arakinya haria critical na ningi ti mundu wothe wakinya critical agirirwo gukorwo agikua ni murimu uyu wa COVID no ni kwagiriire ati mundu akorwo agikinya hau ateithiririo aheywo miruki na koguo ta thibitari ya county niturakena tondu riu niturona maundu riu macio ni marathi na njira yangi nigetha tuhote kuonokia mioyo ya andu thiini wa mathibitari maitu mothe. Thank you muno bona speaker die kana ni gwiture tuenja kana kwi handu gifati ukorwo ugikire na mwiroreri wa Kameme TV ucio ni speaker wa bunge ya county ya Nyeri John Kagucia ni akorwo agitutariria na ni ngakwirira ati ikinya mathaa mugwanja ni gukorwo nyambite hema ciakwa guku nigetha tumeithie muikari wa county ya Nyeri na ringi thiini wa bururi wothe hi county ya Nyeri ikarite atia niki gitari kirarika ni project iri kwitari irarika na ifangitwo gukorwo ikirikirira atia na koguo Maina wa Kihumo rekeithie twambe turekererie akorwo agigithie kwi handu agietereirwo na nie na James Maina ni ritwa riakwa ndiracenjia ndetwo Wahu wa Ngugi uko ni county ya Nyeri mwaro-ini waku muhuri wakwa wa bica etagwo James Maina. Muno makiria Wahu wa Ngugi ni twakorwo tugikeigwa maundu matiganite megie county iyo na ni tuguthie na mbere na gukinyitanira nawe nigetha tukorwo tugikimenya uria nake governor agukorwo agikiuga toguo ndaigwa speaker akorwo agitutemera
Tugithie kuria kaunti ya Gicũa-inĩ nyambe ngumenyithia ati Amika Sacco riu ni magacirithĩtie ũtungata makĩria na njĩra ya kũruta kandi cia ũmemba nicio Amika Visa Card. Kandi ĩno ĩragũteithia gũkorwo ũkĩruta mbeca ATM-inĩ o yothe gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Ningĩ nĩ ĩragũteithia kũrĩha indo matuka-inĩ ma supermarket, petrol station o ũndũ ũmwe na mĩtambo ĩrĩa mĩtĩkĩrie. Ũhoro makĩria marĩria kũrĩ 0729334444 kana ũcere rũhonge o ruothe rwa Amika rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Amika Savings and Credit Plans Matter, Live Better. Haranĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya nĩ atĩa. Tukorwo tukiuga kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha na Ndegwa wa Gathũngo aramenyithia ati mabra ma Kirithimathi ni maroneka gũkorwo makĩnyitithio thinga kana makĩnyita thinga. Ũndũ nĩ twakĩingĩra Ndithemba na Ndithemba gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia. Yakorwo agĩtũmenyithio mũndũ matiga maikarĩte ũndũ ũmwe na ũgitĩri gũkorwo ũkĩgacĩrithio mwena wa Jomvu. Macio nĩ mamwe ma marĩa Ndegwa agũkorwo agĩtũhutĩria mwena wa Gicũa-inĩ. Ndegwa kwerwo atia mwena wa Mombatha? Yo muno Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa county ya Mombatha. Na turia tuoi ati mwena wa Gicũa-inĩ ukoragwo ri gitumiro kia ugendi wa bururi kuri agendi a guku bururi-inĩ o hamwe na nja ya bururi. Riu ni twikirite mukonde ati mihango ya gutigirira ati ni gugakorwo na mambura manyitithitio thinga na njira nene mwena uyu. Ni ironeka riu ikirirwo kinyi ni anyititemi thiini wa sector ya ugendi guku mwena wa Mombatha. Kunena monanitie mwihoko munene ati mwaka uyu maundu ni megukorwo makiagirira ona thengio wa gukorwo ati ni gukoretwo na king'uki gia COVID-19 kiria githiete na mbere na kuhotomia ugendi wa bururi. Na nitwoe ati kahinda-ini gaka gutire na agendi aingi akuma nja wa bururi, no monanitie mwihoko wao hari ageni aria maguku bururi-ini nio twitaga domestic tourism, ageni a thiini kwa thiini, na koguo makoria ageni a guku bururi-ini andu aria maikaraga ituri-ini itiganite guku bururi-ini ta Nyeri, Kirinyaga, Naikuru o hamwe na Eldoret metikire gucera mwena wa Gicũa-inĩ kuona ati ni maharĩrĩirie maundu ma gukenerera na miago ya gukenerera andu mokite guku na family ciao, makiuga ati mwaka uyu ugukorwo ni wa kunyita ageni a guku bururi-ini. Na nitwonete gwa kahinda gatanyihire riu mieri 2 kuma bururi wa hingũrũ kana maundu mambiria gucoka ageni magiuka kuma ituri-ini cia guku bururi-ini, na uguo mwihoko wao makauga ati urugamire hari ageni a guku bururi-ini, na uguo makoria andu na gitio kinene ati metikire gucera mwena wa Gicũa-inĩ. Na twauga Gicũa-inĩ ni kumoka kaunti ya Taita Taveta, Kilifi, Kwale, Mombatha, Lamu na Tana River. Icio ciothe ikoragwo na cionanio itiganite cia ugendi wa guku bururi-ini. Tugitigana na icio cia ugendi ni ati thiini wa sub county ya Jomvu mwena uria wa Changamwe ugiteri ni uthiete na mbere na kugacirithio na njira nene, na o ni thutha wa honge cia ugiteri muthenya wa ira kuhofaniria andu maruganite hamwe, andu makiria ma 90 aria kahinda-ini gaka hihi ni uthuthuria urathie na mbere makirikana ati kana honge cia ugiteri gikinyiriria kuga ati andu aya marahofanirio thiini wa kanitha imwe kuria marekũĩrwo ati ni muma maranyuaga, na andu aya marekũĩrwo gukorwo ati ni agikundi kimwe gitari gitikirie ni watho kia mwena wa Gicũa-inĩ kiria gitagwo MRC. Na hihi ni tugukorwo tugithikiriria hihi uthuthuria ukinyite ha ugiteri ugukorwo kigacirithio na njira ihana ati thiini wa county ino ya Mombatha. Na to county ino ya Mombatha kuririkana ati gikundi kiu gitari gitikirie ni ikoragwo na mĩriku muno thiini wa county ya Kilifi, Kwale o hamwe na county ino ya Mombatha na Tana River, na kuo ni makoragwo makigwetwo kwa wingi. Na uguo ni tugukorwo tugithikiriria hihi honge cia ugiteri igukorwo igikinyiriria kuga atia na hihi gutigirira ati muingi wa mwena uyu wa Gicũa-inĩ na hihi ageni aria turatanya mugukorwo magiuka mwena uyu matigukorwo na hahu ya gukorwo ati no matharikirwo kana hihi mate mioyo yao.
koguo macio nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria na county commissioner wa county ĩno ya Mombatha nĩwe Gilbert Kitio nĩ athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ honge cia ũgitĩri irĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ kuoneka thayũ nĩ kwagĩa na ũgitĩri wa kũigana na nĩguo hihi mwaka ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete na nĩ tũĩ atĩ Kihumo tũkĩrĩkĩrĩria ona writer note nĩ atĩ riũa rĩrĩa rĩonekaga gũkũ mathaa-inĩ ma thinacara kana thinacara ĩgĩthiĩ gũkinya na nĩ ũkuona kahinda-inĩ gaka nĩ rĩnjinĩte na njĩra njega na nĩ tũĩ atĩ harĩ kariũa kaumĩraga rĩrĩa Christmas yakuhĩrĩria kana rĩrĩa twaingĩra mweri-inĩ wa December ndiũĩ kana Kihumo mwena ũcio wa Nairobi kariũa nĩ kararatha tene ta gũkũ Mombatha ndiũĩ no nĩ ũgũkorwo ũkĩnjokeria kĩũria kĩu ona ndacokia mwaro kũrĩ we kuma kaunti ĩno ya Mombatha no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩgariũraga na tũtigũcererwo kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV kĩrĩa gĩgũkunũka hihi kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri o hamwe na agendi kana anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũgendi gũthiĩ na mbere kuma kaunti ĩno ya Mombatha rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ njokie mwaro kũrĩ we Maina Kihumo wĩ kũu studio. Thengio muno makiria Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ndakĩigua mwena karigwĩcene kariũa kawega kau karakĩara tene gagũgĩũka na indo nĩ ngũtuĩria tondũ rĩu niĩ ndakĩingĩra haha kuma thaa ĩmwe niĩ ndĩ Kihumo thaa 4 rĩu ndikwenda gũgĩkũhenia kana kaumire thaa 1 kana thaa 2 tondũ Kihumo gũgũ nĩ humbĩirwo nĩ matawa me haha gatho cia mwanya kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kwĩ Ndegwa wa Gathũngũ na no akĩigua kĩrĩthimathi nĩ mebangĩte no harũrũke mwena ũcio na mbe ngorwo ngĩgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi nake aranĩria na arĩmi igũrũ rĩgiĩ kũrũmbũiyo kwa ũrĩmi wa macani thutha wa watho gũkorwo ũkĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri reke tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩgetha Wambui akorwo agĩgĩtwĩra nĩ irĩkũ ararung'a na arĩmi morono waku Wambui nĩ mwĩhoko wakwa wĩ thayũ na wĩ kwara gũkorwo wega mwena ũcio wa Murang'a. Ndĩ thayũ niĩ Maina Kihumo na nĩma nĩ njarahũkire o wega nĩ ndairie mwaki na ndianangĩte gũkũ no thũmbĩ na rũhuho na no ndĩratuĩkania kĩrĩti gũkũ kaunti ya Murang'a toguo woiga ũhoro ũrĩa ũhiũhĩtie nginya nenda-inĩ mĩtambo-inĩ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ watho mwerũ wa macani ũrĩa ũratuĩkire wa kũhĩtũkio mbunge ya bũrũri ũtukũ wa ira nĩ ambunge arĩa maragĩkinyĩtie tũkĩrire nenda-inĩ cia mohoro cia Murang'a itiraheka ũhoro he nenda ĩtagwo Murang'a County Politics na nĩ makĩrehete inegene mũno gakĩona magĩũkĩrĩra ambunge amwe arĩa maratuĩka matinekinyia mbunge hwaĩ na gũkorwo makĩrũhia na gũcokeria ngatho arĩa marekinyirie no wa bata mũno makĩria nĩ atĩ arĩmi a macani matũraga na kĩrĩro na matũraga na mũcayo mũnene wĩgiĩ marĩhi mahana rũhiũ rũtuĩku ma bonathi ya macani na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ithurano na nĩkĩo minista wa Ngirigaca mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya makĩnyitana na President Uhuru Muigai wa Kenyatta magĩthondeka watho mwerũ ũrĩa ũtuĩkĩte wa kũguna kana gũtumberia arĩmi a macani tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩmi a macani na nĩ mũndũ ũĩkaine mũno ũhoro wĩgiĩ gũtetera ihoto cia arĩmi a macani Bwana Peter Kĩhũngi karibu sana ndĩreciria wĩra wa maĩ no ũraruta no ũmũthĩ gwenda ũtũhe cia macani watho ũyũ mwerũ ũrahĩtũkire rĩ nĩ kuga atĩa kwĩ mũrĩmi wa macani. Okay, thengio mũno wakwa mbere nĩ kwamba gũcokeria president witũ ngatho mũno manyitanĩire na minister wa Agriculture Munya nĩ ũndũ wa effort ĩrĩa president amĩkĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũteithia mũrĩmi wa macani nĩ tũrakuĩte ngoro tondũ regulations cia Munya hĩndĩ ciathire Senate nĩ kwagĩire kamũgambo atĩ regulation icio nĩ ciagwa na tũkĩgĩa na ũritũ mũno na andũ makĩigua maritũhĩirwo mũno na ngoro cigĩthũka cia andũ na andũ magĩkua ngoro na makĩrĩkania na ũhoro ũcio no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho atĩ ira Senate nĩ ĩratwara bill ya ĩraumĩte Senate ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa Munya akoretwo akĩgweta na ngacoka ngarũmĩrĩra ngerwo atĩ bill ĩyo ĩradiscussagwo ira parliament thĩinĩ wa committee of the whole irakuĩte maũndũ maingĩ marĩa Munya agwetete na ĩrarĩ na blessings ciake tondũ Munya athondekete regulations na regulations ikoragwo cia kũregulate maũndũ marĩa me thĩinĩ wa watho kana bill kana act koguo Senate ĩra develop an act ĩkuĩte maũndũ maingĩ marĩa Munya agwetete koguo nyambe njokie ngatho mũno tondũ andũ aitũ ndĩmerere andũ nĩ marakuĩte ngoro andũ nĩ makinyĩte handũ makaigana na makauga ũhoro ndũkahotekeka no thaa ici tũrĩ akenu
nĩ kuona atĩ okorwo nĩ horo cio wa one man one vote wĩ thĩinĩ wa bill ĩno ĩradiscussagwo ire thĩinĩ wa committee of the whole, ũhoro wa mũrĩmi kũrĩhwo 50% within 40 days yarĩkia kwendia macani ũrĩ thĩinĩ wa bill ĩyo. Koguo maũndũ maingĩ marĩa Munya agwĩte na marĩa makenetie mũrĩmi mũno nĩ tũramona. Tũtiragĩte na ihinda rĩa kũmĩthiĩ through yothe, no twamĩthiĩ na ihenya hĩndĩ ĩrĩa tũraiguire nĩ ya discusswo. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrarorete mũno, no kũrĩ nginya na levy fund, thirikari ũndũ ĩrĩikagia mbeca thĩinĩ wa T-board, tondũ already bill ĩno nĩ ĩramba ĩgacokia T-board ĩta parastato, ĩrĩa thirikari ĩrĩikagia mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũrĩmi. Okorwo nĩ tohoro ũcio wa kũrĩha mũrĩmi 50%, arĩa KTDA no mathi mauga matirĩ na mbia cia kũigana, no thirikari nĩ ĩrĩkoragwo na chance ya gũikia kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mbeca icio gũkinyanĩra. Koguo niĩ no njuge tũcokie muoyo mũrĩmi wa macani harĩa arĩ, tũrũmĩrĩre tondũ rĩu kuma rĩu hau ĩgũcokia thi committee ĩgũthiĩ rĩu the third reading gũtirĩ maũndũ maingĩ thiaga gũcenjio, ko nĩ ĩracenjagio ĩngĩracenjirie ira. Koguo ĩgathiĩ ĩrĩkĩrĩre rĩu third reading na ĩtuĩke watho ĩtwarĩrwo president njũĩ na kũmĩhĩtũkia tondũ njũĩ nĩ blessings yake na yumĩte kũrĩ we. President atanekira kirore hihi nĩ atĩ ongira mũrĩmi wa macani kuona mbara ĩno nĩ mũrũĩte mĩaka mĩingĩ mũno mũgakorwo mũkĩrĩra mũno kuga nĩ mũrĩhagwo ũru nĩ mũrenda mũrĩmi ateithĩke hihi nĩ ciugo irĩkũ ũngĩra mũrĩmi wa macani na nginya acio makoretwo makĩhotithia ũndũ ũcio? Ũndũ ũrĩa ingĩhoya president ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũrĩmi wa macani nĩ gũtigĩrĩra thirikari ĩna hinya wa gũcontrol andũ aya metagwo KTDA, tondũ andũ acio nĩ makinyĩte handũ makamakia andũ. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twareha watho gũkũ Assembly tweta MCAs nĩ twetĩkĩrire hĩndĩ ĩrĩa matũtwarire igoti-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathire makiuga tũtirĩ na hinya wa gũthondeka watho, magĩtũtwarithia wega na tũgĩgĩtĩkĩra na ũhoro ũcio kĩrema. No hĩndĩ ĩrĩa ũratuĩkire ũhoro ũcio umĩte kuma gwĩ president, tondũ ũndũ wĩna Munya kana wĩna CS ũcio nĩ ũhoro wa president ũrathi na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ KTDA nĩ yathi gũthitanga igoti-inĩ, tuonire yatwara president wa bũrũri ũyũ igoti-inĩ, tukiona andũ acio nĩ magĩthiĩ above the law. No thaa ici njũrie president thĩinĩ wa watho ũrĩa ũrathondekwo na okorwo nginya nĩ BBI, bill ĩno ĩngĩkorwo ũrĩa ĩthiĩte ndĩngĩhota gũcenjio. Andũ aya nĩ gũtigĩrĩrwo KTDA gũtirĩ parastato kana body thĩinĩ wa thirikari kana bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrĩkoragwo ĩhana ta ĩrĩ igũrũ wa watho, atĩ wendi wa mũingĩ no yũkararie na yuge yo independent nĩ gwĩka ũrĩa kwenda. Nĩ wega mũno. Ũcio nĩ Peter Kĩhũngi, nĩ director wa kũrĩa Tana Water Services na nĩ mũrĩmi wĩ gatũ wa macani kuma kũrĩa kwao Kanyanya-inĩ Kangĩma, na kũrĩa kwao Kanyanya-inĩ tũrarĩ kuo tũrakĩona barabara ti njega. Ndĩreciria mbona Kĩhũngi ũngĩgĩkinya kũu Kangĩma ũgeithia andũ a Kangĩma no mere hihi ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio megiĩ nginya mabarabara na ũhoro wa maĩ na ũhoro nginya wĩgiĩ macani no mũgũkorwo mũkĩmarũmbũiya. Ngwĩciria nĩ waigua mateta na ũrĩa mũrĩmi wa macani akoretwo akĩrĩra, na rĩu nĩ atuĩkĩte wa kũiguo na watho ũgatuĩka wa kũhĩtũka. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria Wambui, nĩ ndaigua nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩmi mwena ũcio hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ ũrĩũka ũhĩtũkio na wĩkĩrwo kĩrore, nĩ tondũ ũtonga wa mũrĩmi kana gĩcigo kĩu kĩa Mũrang'a nĩ ũrĩmi wa macani na ũhoro wĩgiĩ kahũa. Ũcio nĩmo matũmaga mũndũ wa Mũrang'a etigĩrwo na heo gĩtĩo na maũndũ maikarĩte atĩa nĩ tondũ ndagaga kanyamu mũhuko. Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate, na Penta Mabati mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mokĩte na mabati ma mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa we ũkwenda wa mahe gĩthimi. Makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ ya arũma, na hatirĩ na marĩhi ma transport, na mahũthagĩra thikũ 4 tu wa mahe order. No ũrĩhe 50% na ici ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha marehe kana makinyia mabati gwaku. Ningĩ no ũkorwo ũkĩrĩha na installment, na warĩkia kũrĩha ũkorwo ũkĩreherwo mabati oro gwaku mũciĩ. Kĩmahũrĩre kũhĩtũkĩra namba ya 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre kũgerera email yao nĩyo sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Aranĩria nao na nĩgetha nawe wĩna kamwako kana ũrabanga kamwako ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka na nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka na mabati macio. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩhuka kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa nake Dan Wanga ambĩte hema
na akorwo agitumenyithia maria maragithie na mbere na ni atio mucirithania Mativo agugiukite gwika mwena ucio rucini rwa muthe wanga ngoro gikunengereria mwaro uyu nigetha ukorwo gitumenyithia ni macira mariku maya mararorwo umuthi na mararumbuyo na njire hana atia. Nĩ wega mũno Kihumo tukwaragia na jaji wa igoti rĩrĩ nene rĩa Eldoret na ndikwenda kwaria mũno reke jaji gĩthĩnji ahote gũtwĩra na gũtuĩka nĩ agũtũtarĩria hanini reke ambe atwĩre nĩ macira marĩkũ maya na nĩ andũ arĩkũ aya mabataire kũnyihĩrio cioho ici. Ũguo jaji karibu mũno wĩ ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV ũtwĩre plea bargaining nĩkĩ na nĩ macira marĩkũ maya maria mũrarekereria andũ na nĩ cioho irĩkũ ici andũ aya mararekererio. Ugu wajiria na rĩtwa rĩaku nduka amareta njĩtagwo Stephen Gĩthĩnji na ngoragwo ndĩ jaji wa igoti inene rĩa Eldoret na njikaraga igoti namba 3 ũrĩa ngugĩte hau mbere-inĩ na nĩngũcokera nĩ atĩ macira marĩa tũracira kana marĩa twĩna mo ihinda kiumia gĩkĩ nĩ mandũ arĩa mathitangĩtwo na kũragana marĩa twĩtaga na gĩthũngũ murder. To macio nĩmo mokaga high court marĩ ma criminal na ũrĩa tũreka nĩ atĩ harĩ maũndũ twĩtaga na gĩthũngũ plea bargaining kana kũiguithania kwa arĩa mathitanganĩte na mũthitangwo akauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkĩra ihĩtia rĩakwa na nĩ tondũ ndĩrenda gwĩtĩkĩra rĩ njohwo kĩoho kĩnini ngũithagũithĩrio kĩoho kĩrĩa ingĩkohwo okorwo cira nĩ wathiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ haha nĩ hakoragwo na baida tondũ rĩrĩa cira wathikĩrĩrio rĩ mũndũ no akorwo ahĩtĩtie no nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ maingĩ mokaga cira-inĩ rĩ ũira no wage kũrutwo ũrĩa wagĩrĩire na arekio na ararĩ mwĩhia. Koguo etĩkĩrĩte rĩ nĩ ekuohwo na rĩngĩ oho mĩaka 10, 5 kana rĩngĩ ona kĩoho kĩa nja kũringana ũrĩa cira wake ũhana. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo makĩũragana kana moragĩte andũ matekwenda rĩngĩ maũndũ ma njohi mekũnyuaga mauma na kũu mahĩtania marũa ũmwe agũthwo ngundi o ĩmwe na ngundi njũru agũthwo handũ horu agwa thĩ akua. Rĩu mũndũ ũcio ndauma na wendi wa kũragana no kĩetĩkĩre etĩkĩra rĩ arĩa mamũthitangĩte rĩ mahota kuga etĩkĩre cira wa murder kana manyihanyihie thitango yake yũke ya kũragana atekwenda nĩyo twĩtaga manslaughter. Koguo rĩu tũretĩkĩra macira maya merĩ either kũragana atekwendera twĩtaga manslaughter kana kũragana wa murder. Cierĩ gũtirĩ matangĩiguithania metĩkĩre. Rĩrĩa metĩkĩra rĩ arĩa mamũthitangĩte na nĩ obici ya acirithania rĩ arĩa twĩtaga prosecutor rĩ nĩ mandĩkaga agreement-inĩ atĩ ithuĩ tũroria igoti rĩrore kũmũhata mĩaka 10, mĩaka 15, mĩaka 20. Nake ũrĩa ũretĩkĩra rĩ nĩguo na niĩ ndĩroria igoti rĩrore kũnjohata mĩaka 5. Rĩu mandĩkanĩra maiguithania moka igoti-inĩ rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwamũrithania kĩoho gĩgũkorwo kĩrĩha no tũtingĩkĩra igũrũ wa arĩa marathitangana maugĩte na tũtingĩkĩra mũno thĩ wa harĩa mũthitangwo augĩte. Kaingĩ tũrekĩra hau gatagatĩ-inĩ na rita rĩrĩ tũretanyĩte macira 96 marĩa arĩa mahĩtĩtie metĩkĩrĩte nĩ megwĩtĩkĩra macira na matũmĩrĩre njĩra ĩno ya kũiguithania. No nĩ tũrona nĩ ũndũ wa rĩngĩ mangĩgũkorwo matarĩkĩte wega rĩ tũkũhota hihi kũrĩkia ta macira 50. Tũkoragwo tũrĩ jaji 3 ũmwe arĩ rũtha na twetetie jaji ũmwe kuma Nairobi tondũ tũgĩkaga macira maya rĩ tũrĩ ona mangĩ marĩa twekĩrĩte ma kawaida marĩa tũracira no wa kuma Nairobi aracira maya ma kũiguithania marĩ maiki. Koguo nĩ aracira maingĩ gũtũkĩra na tũkona nĩ tũkũhota kũrĩkia hihi macira ta 50 kiumia-inĩ gĩkĩ. Twambĩrĩirie Jumatatũ na tũkarĩkia rũciũ mũthenya wa Thursday. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ andũ meĩtaga Center for Human Rights and Mediation harĩ kũbanga maũndũ maya na tũbangĩte na kĩndũ mĩeri 2 tũkabanga na arĩa othe makoragwo manyitanĩire na ithuĩ harĩ macira maya ma uhalifu kana ma kũhĩtĩria thirikari macira ma criminal. Andũ ta mawakiri nĩ tũkoragwo twĩ nao tondũ macira maya moka high court mũndũ no nginya akorwo aigĩirwo wakiri okorwo ndekũhota aigĩrwo nĩ thirikari. Nĩ tũkoragwo na arĩa matuĩragia maũndũ ma probation mĩtugo ya arĩa marohwo kana nĩ makoretwo marĩ andũ ega kũrĩa mũciĩ na ũrĩa mekire ihĩtia rĩu na andũ ao marauga atĩa na ũrĩa wahĩtĩirio arauga atĩa.
ona kule andu muhotete kurekereria na macoka kuria micini ukona andu matiramenda ringi muno macira-ini maya ri ni hinya mundu arekererio ati athie mucii kaingi ni kuguithia kioho ringi miaka 5 6 3 no kuga ati ni wamuha kioho kia nja ri hari o hinya no anini ni twaha kioho kia nja no nginya akorwo na ripoti njega ya kuma mucii yandikitwo ni ofisa a thirikari akuga mundu ni atekeretekete mucii othe ni maiguithaniirie na makona acoke mucii ona nio maroria acoke mucii nginya wa 90 na thirikari. Nĩ wega mũno kaunti-inĩ ya Uasin Gishu jaji nĩ akĩaria ndikĩrĩ jaji na nĩ agĩtarĩria wega mũno ndikĩrĩ na ũndũ wa kuongerera kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu tiga kũmũcokia studio. Muno makiria wanga ne andu ni makorwo magitaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte hau atĩ andũ no makorwo mathogothanĩte na mathi maiguanĩre cira-inĩ mũndũ etĩkĩre mahĩtia make nake akorwo agĩkĩohwo rĩngĩ kĩoho kĩnini kana akorwo agĩkĩrorwo njĩra-inĩ ya ituĩro nĩ tondũ macira maya nĩ moyaga ihinda inene mũno makĩria kĩhoto kĩngĩ gakĩoneka ona angĩ magakĩthiĩ matakĩrĩ aheririe. Amika Sacco rĩu nĩ magacĩrithĩtie ũtungata makĩria na njĩra ya kũruta kandi cia ũmemba nĩcio Amika Visa Card. Kandi ĩno ĩragũteithia kũruta mbeca ATM-inĩ oro yothe gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Oho nĩ ĩragũteithia kũrĩha indo matuka-inĩ matiganĩte ta supermarket, petrol station na mitambo ĩrĩa yothe mĩtĩkĩrie. Ũhoro makĩria marĩria kũhĩtũkĩra 0729 333 444 0729 333 444 kana macere rũhonge o ruothe rwao rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Amika Savings and Credit Plan. Amika Savings and Credit Plans matter, live better. Kĩaranĩria nao wĩigithia wĩkĩoro kanyamũ nĩ tondũ kũruta ti kuo gũcokia na handũ wĩna kamũthithũ hena kĩrĩgĩrĩro mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na Wang'ombe wa Maina na gĩakorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa Naikuru. Ndĩraigua mena mĩbango ya gũtũrehera tũtarũ tũtarũ tũkũgerera kwa Ng'ombe. Mwaro waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte kũu kaunti ya Naikuru. Thengiũ mũno Maina Kihumo na nĩ mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩa ũkoragwo kana ũkoragwo ũtanyĩtwo gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũgendi. Nĩ ndĩraiguĩte mũthenya mũhĩtũku kiugo gĩtotoro kiuga nĩ ũrebanga kũharũrũka mwena wa Mombatha no nĩ ngwĩciria nĩ ũkorwo ũkĩgarũra mbaũ ũkorwo ũgĩcera mwena ũyũ wa Naikuru. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa iria rĩa Naikuru kana thĩinĩ wa rũnyanjara rwa Naikuru nĩ rũrĩ Nakuru National Park. Ũmũthĩ nĩ tũtanyĩte mũndũ ũgwĩtwo Chief Administrative Secretary mũndũ ũgwĩtwo IG Boynet ũrĩa wakĩrĩ IG mũnene wa borithi hingo na thaici nyakĩrĩ thĩinĩ wa ministry ya ũgendi bũrũri-inĩ agĩtanywo gũkorwo agĩũka mũthenya wa ũmũthĩ kũrugũria mĩhang'o ya ũtwarithia wa tũtarũ thĩinĩ wa iria rĩa Naikuru. Nĩ ũkũririkana ũũ nĩ ũndũ ũtarĩ wahanĩka kana mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũtarĩ wahanĩka thĩinĩ wa iria rĩa Naikuru na iria rĩa Naikuru kuma hau gabere kuma mĩaka ya gatene rĩũkaine na maũndũ megemaine na nyoni ici cia flamingo na nginyagia ona gwakinya nĩ bendera ya thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkoragwo na rogo ĩrĩa ya flamingo no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ĩronekana hihi ũgendi ũcio nĩgetha gũkorwo ũkĩwarahũra kana gũkorwo ũkĩwambatĩria na gĩkĩro kĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Boynet Joseph Boynet nĩ atanyĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo akĩgenera thĩinĩ wa akĩrugũria mĩhang'o ĩno ya ũtwarithia wa tũtarũ thĩinĩ wa iria rĩa Naikuru. Nĩ ũndũ tũtanyĩte kuona ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũkorwo ũgĩbangwo amu nĩ ũndũ mwerũ ũrakorwo ũkĩrehwo thĩinĩ wa iria rĩa Naikuru na ũndũ mwerũ ũrakorwo ũkĩrehwo thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ rwa Naikuru. Nĩ ũkũririkana nĩ iria rĩkoretwo rĩagagĩtie mũingĩ thutha warĩo kwambatĩra na kũingĩra nginyagia matũũra-inĩ kũrĩa mũingĩ ũgĩikaraga na ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa nyoni ici gũtuĩka nacio nĩ ciakorwo nacio nĩ ciagagwo kwa ihinda na ciakorwo ikiumagara kuma iria-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa iria ciakorwo ikĩgucĩrĩria agendi. Ĩno no ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgucĩrĩria agendi kana makorwo makĩgucĩrĩria agendi gũkorwo makĩthiĩ na mbere na gũcera thĩinĩ wa iria rĩrĩ rĩa Naikuru na makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa iria rĩrĩ na njĩra ya tũtarũ kana kĩrĩa tũgĩtaga na gĩthũngũ boat. Amwe wa atongoria magĩtanyĩtwo gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa riboti ĩno tũkorwo tũkĩrũmania nao nĩ gũkĩmenya ũrĩa hihi thirikari ĩragĩbanga kwarahũra ũgendi thĩinĩ wa matũũra matiganĩte iria rĩa Naikuru rĩmwe rĩao. Nĩ twĩrĩgĩire mũndũ ũgwĩtwo hihi ũtongoria wa park no ũkorwo ũrĩ gũkũ mũndũ ũgwĩtwo park warden Collins Ocheng'oro ũndũ ũmwe na regional director ũrĩa wakĩrĩ o hĩndĩ ĩmwe onake park warden thĩinĩ wa iria rĩa Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Return na mũgeni wa gĩtĩo arĩwe Joseph Boynet Chief Administrative Secretary kana mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ.
nä gå korwo akä nyitwo geni må ndå å gwä two gavana wa Naikuru Kinyanjui oro ndå mwe na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari negetonä kä Ricibari George Natembeya na county commissioner wa kaunti na Naikuru må ndå å gwä two Erastus Mbui mĩhang'o ĩno yothe makigeria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩmenyithia mũingĩ nĩ makorwo makĩarahũra njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ona thengia ya rũhonge rũrũ rwa ũgendi gũkorwo rũthinĩkanĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuma rĩrĩa gĩtuĩkire gĩtuthũka bũrũri-inĩ na thĩ yothe nĩ makorwo makĩgeria njĩra ingĩ cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri kana tũgĩtagwo na gĩthũngũ roko citũ kĩũmbe cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩkũria ũgendi thĩinĩ wa bũrũri tũtekwĩhoka hihi ona nginya arĩa marakorwo makiuma nja wa bũrũri gũka gũkĩgenera na arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri makorwo makĩrahĩra hihi mĩago ĩmwe ta ĩno mĩago ĩno ĩkoragwo kaingĩ ĩkĩonekana mwena ũrĩa wa iria rĩa Naivasha na rĩa iria rĩrĩ rĩa Naikuru nĩ ũndũ gũkorwo rĩ mũgeni mũno kũrĩ mũingĩ wa Naikuru na nĩ ũndũ gũkorwo gĩtanywo kuonekana tũgũkorwo tũkĩrongoria kũmenya gũkorwo ũgĩbangwo kana ũgĩbacĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ iria rĩrĩ nĩ rĩũĩkaine rĩkĩrĩ na kahistory karĩo rĩgĩmaine na maũndũ ĩgĩmaine na mĩtĩ ĩrĩa ĩgĩkoragwo thĩinĩ wa iria rĩrĩ hihi nĩ hamwe gũkorwo makĩamũra harĩa boti ici rĩkorwo igĩthiaga nĩ mathaa marĩkũ marĩkoragwo igĩtungata kana nĩ mathaa marĩkũ andũ marĩkorwo makĩgena nĩ andũ mũthemba ũrĩkũ ndeto ĩno yothe nĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩra na mũthenya ũmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wa Kilifi Nakuru thĩinĩ wa hoteli ĩmwe ĩrĩ thĩinĩ wa gũkũ iria rĩa Naikuru na kũrĩa tũtanyĩte mĩhang'o nĩ ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya nĩgetha ageni nao makorwo magĩkinya korwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na mũthia ona hihi tũkorwo na ithuĩ tukigena kamweke kau gako tugikuo hi nĩ boti na mwitu twagikuo no tuko tukiraka muthenya umwe tuko tukimenya kira githii na mbere nigetha tugikuhe report na kumenyithia ore marathi na mbere tuko hi tukimenya na ndeto yathi na mbere report no tuko tukirumanira na muthenya wa muthi na tuko tugikuhariria mathaine macio magi kana mohorire macio magi maitu maria megũkorwo makirumirira na gukimenyithia miario ĩko ikiario thĩinĩ wa tongoria icio oro ndumwe na tongoria a ugendi thĩinĩ wa county ino ya Naikuru oro ndumwe na bũrũri ũrĩ wothe no ihinda-inĩ rĩ nĩ ũndũ ihinda na mathaa njĩtĩkĩria ngongi gũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Maina Kihumo thengio wa ng'ombe wa Maina nĩndaigua nĩ mũkwambia gũgĩthiĩ na tũtarũ kũrĩa Naikuru na nĩ njĩraga kwaria na wa ng'ombe kahinda we nĩ nyendaga kũikara ngĩmũcinũraga nĩkĩ ningĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ wa ng'ombe nĩ mwega na nĩ arega gũthiĩ kũndũ kũrĩ hĩndĩ athire agĩka story cia atumia wanachimba migodi ngĩmwĩra hi thathuri rĩu ndio gĩthagĩ kũmokorire thathuri nĩ mwega mũno na nĩ erutagĩra nĩ njamba ĩkĩo nĩ njamba ĩkĩo mũno ona atangathi aitũ othe na andũ arĩa makoragwo kũrĩa matũra-inĩ nĩ marutaga wĩra mwega mũno rĩu rĩ tũtikĩrĩkĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ngũririkania ũhoro wa Fetch Organics ngakũririkania andũ nĩ maranjĩra ũhoro wa maguta maya na ngakwĩra nĩ maguta njũĩ na niĩ njugaga kĩndũ njũĩ koguo ndingĩkwĩra kĩndũ itoĩ na ndingĩenda gũthaka na ngothi ya mũndũ tondũ niĩ ona ni ngothi yakwa nĩ maũndũ ma Fetch nĩ maguta mega mũno maguta magũkorwo me makĩmerera maguta megũkorwo ngothi yaku yagĩre nĩ ũndũ wa chemicals wanehaka atumia othe arĩa manathiĩ kũkũ River Road kũgũra chemicals mũtikamake ngothi ciaku nĩ cianyu nĩ igũcokerera ona mũndũ wĩna thundo gũtirĩ mũndũ waciarirwo na thundo mũnyegerera wakora mũndũ wĩna dark spots mũndũ mũirũ ahana cabaci na thundo icio icinagwo nĩ riũa thundo icio cina wahihinya rĩ wauma nja wahihio nĩ riũa rĩrĩ ritũ no ĩrĩkoragwo rĩrĩ hiũ mũno ĩkahana ta cabaci kairĩra kĩũndũ gũkũ irĩte no nĩ kũrĩ ndawa ya kĩmerera na Fetch Organics nĩ mokĩte na ndawa icio cia kĩmerera gũtigĩrĩra atĩ ti ndawa nĩ maguta ma kĩmerera gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ yacoka ũrĩa yagĩrĩire tondũ gũtirĩ mũndũ waciarirwo ena mathundo njuĩrĩ nduĩka good stretch marks maũndũ metagwo batata kwanza icio thumbũrĩte andũ koguo mena maguta ma face cream na thabuni na kĩndũ gĩtagwo body butter mwĩrĩ waku we wĩna thĩna wa mwĩrĩ nginya ndũhana kĩndũ gĩtagwo hair butter nĩ ũndũ wa njuĩrĩ skin tags remover stretch marks remover men hair oil na vitamin E ndĩrenda mahũrĩre thimũ tondũ nĩ matwaragĩra mũndũ o harĩa ũrĩ njana thĩinĩ wa itoka cia Kenya nginya kũrĩa mũgũtagwo USA nginya Qatar mahũrĩre thimũ yao nĩ 0769507696 0769507696 kana 0111382118 kana macerere nduka yao harĩa Kiboruiro
opposite Nibs Technical town stage ya town hakuhe na matatu cia lofa guka mwena uyu ungi wa Nairobi. Fetch Organics, your skin is your signature. Mundu akuona onaga ngothi yaku ona atakwariirie. God bless you. Uthondeke ngothi yaku. Naria mehakire maguta makimathukia na magituikanga njuire no metikire guka mwena uyu kabisa niguo maundu magirire nigetha maundu makiage nginyagia rucio tutikirikiririe tutire na hinda atiri akwaria ngukira kwari horo wa manku ciria rucio ndigakiriganero nitukaria rucio nitukahutia rucio manku je ugatiriri okoro kwa ngai ni cio uguo Nisho guo getikiraniria ri akahingiririo era twire cio guo kamuhingiriria ende kiuga thiete kirabu ndegwa hauga authiete tware mutumia nja kera mundu mathani agoso kubafu warega kuga uri ugire aza ndienda kuga kau na naguo guo ndukamuhingirire augire atia by the way augire Fuda. Ndira mundu fuda. Funda. Fuda. Nginyagia rucio God bless you jitagwa gicwa Kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name ndukaneire na ndukanemene. Maina Kihumo kuma kore county ya Murang'a. Mucera wa bare ya mutaimere mawathani de wa Mwangi nake Maina ni yawa. Ni kindu itegwe kwa muthe ndigo gwita. Nduketa ne funda. Bye bye. Kameme TV, Muthegi Waru.